Jeshi mwekuo. Mwe sawa? Murakiuga muri sawa na no amenya nduthi uria ciikaga mundu. Na guku uguo. Mwekuo. Na ne mwagithurwo. Ta ngeithaie uguo na guoko kuria guothe muri. Kana tiguo. Ndirakiona mwihumbite yeru. No yeru kana no kividi. No kividi. Okay. Wa mbere niramucokeria ngatho muno andu anduthi. Murenda twariria na Gikuyu ka Githwairi. Nataka niseme asante sana kwa watu wa Nduthi wale ambao wamekuja katika hiki kikao. Na pia namshukuru gavana wetu hapa wa Matangi, His Excellency wa Matangi. Kuna Muratha hapa, wa Muratha, my neighbor. Na kama hamjui hawa watu, hata kama mko pande hiyo ya Kenya Kwanza, bado nyinyi ni marafiki zetu. Huyu gavana wenyu hapa, gari zangu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeye ndiye alikuwa ananiuzia. Na hiyo ya mwisho akanipatia bure. Unaona? Huyu naye wa Muratha hapa. Wa Muratha uniangalie tafadhali. Maito wa county. Niona waigua ndekure kwa baba ri. Ndikona thina. Nikuiga baba haha kwa ha. Tare unenie principal wa Azimio de haha. Ndathikiriria. Na maundu matingithuka mundu itu. Tare haha ri. Handi handu mukwenda mumerora biu. Your Excellency Governor wa Matangi. Inegana riri uraigua haha thiini wa Kiambu County. Ni ukwenda at least thaigi ukaringa ndoda ngudi ya ndoguo. Karinga ngudi ya ndoguo. Na ni ukuigua inegana riri guthirathira. Wona kanyamu wona hechi arende waria muno haha auga atiriri. Ni akwenda gutwara ngari ta icio itwaragwo ni mabunge. Ona ithu no tuthure. Ona ithu no muthure. Nego na ka budget gaka gagithondekwo ri. Gatithondekwo ka milioni ta 50 igaikirio andu anduthi hau. Gavana. Na inyu mugithondeke sako Kiambu yothe. Rimwe hamwe ikirio ka 50. Ona gavana no arore one atiriri andu aya niega muno oi. Maikirio ta igana. Ithe tiguo. Riu hau ni ukuringana uria mukubanga wira. Otherwise ni tondari mundu wa nduthi ri. Ni njui mathina ma nduthi. Katuthi ni kahoragio mundu agithie. Ni mwene. Ni njui gatuthi ni kona kindu 500. Magana ki? Na wathie muno ngiri kana ringi ukaumira. Gatiguo. Maundu macio ma uhacura ri. Macio muraragiriria ha mukiuga horo wa bottom up ri. Ni ndimoi muno. Gatiguo. No riu ri. Your Excellency Governor ri. Agikorwo kitambulisho gikwenderwo 2,000 ri. Ngiri cigana? Kitambulisho nie tondu ndi mwena woregani ri. Kitambulisho gikwenda gicokio hari igana tu. Kana tiguo? No ngirora andu aya nduthi ri. Amwe kauga andu aya ri. Andu aya ni andu ega muno. Marute wira thiku 2-3 matekurihio handu. Kana athia? Kana athia? Ndetiguo. Na nduthi ni ikuruta wira. Na wandu aya mbathi ri. Governor ri. Kotangimera mageragire bara. Mageragire bara kurio guo. Matigo kendinira jeshi ndo. No riu ni macio ni maundu ma kuiguithania githe tiguo. No mangeiguithania ri. Mageragire bara ri. Na inyu muonaga kuria ri. Kwina thina uriku? Tarau ndiratuikire chairman wa Mount Kenya ri. Wanyita? Ndiratuikire kandi natuika. Mutika hinyiriria na kia Mount Kenya. Andu ni marorwo wega. Na ndiracoka ndirerwo ati ndiri mushara ni inyui. Mushara ni ki? Na wabici ri. Hathire wabici ya chairman wa Mount Kenya. Wabici ni nie. Nawe. Kathiguo.
Riu no muhaka turute wira. Riu muteithie gavana kurehe uiguano wa county. Mzozo wa ma MCA ri. MCA no agiri 8 hau uguo. Gavana. Ngiri 8 ogecihurira mathabu haha akiwe nyumba ya ngiri 20 ri. Rĩngĩ na mũhiki ũmwe kana erĩ hau rĩ. Nĩwona hau hatirĩ kĩndũ hau. Hau hatirĩ kĩndũ. Rĩu we nawe rĩ, gucagia andũ aya. Ũkamahingĩra kanyũmba na hau. Maũndũ mothe ti ma thirikari, mangĩ nĩ maku. Na ũhoro nĩ ũkwage? In fact, wa Matangi. Ndĩrarĩ na ma MCA maya ta 20 manjereire. Nyũmba gwakwa na ndĩramathĩnjĩra. Ndegwa. Maranjĩra gota ngĩthi kwa Matangi ũmwĩre atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake. Ndũreke oke atũbange wega biũ biũ. Twatua kũrĩa kanyamũ akareka tũrĩe. Tarau makauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũmahingĩire biũ. Rĩmwe mũndũ nĩ ahingaga ritho guo. Maũndũ magathiĩ na mbe. Kana atĩa? Jeshi twekuo. Nĩ mũrĩhaga license cia ngari. Cia nduthi. Ĩyo na rĩmwe mũgakĩheo free mũgĩthiĩ free. To mũrĩ andũ wega. In fact kura iria mwaheire wa Matangi nĩ nyingĩ mũno. Ndwanyita. Na mũthiĩ na mbere go support atongoria ya anyu. Nĩ ndĩraugire ndikwenda kũmenya kana mũndũ nĩ wa Kenya Kwanza kana nĩ wa Azimio cigũkũranĩra gũkũ thĩ. Cigũkũranĩra kĩ? Ona mwathani augire atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ, ũhana atĩa? Ũhana ũguo. Thawani na ngano ikũrane. Rĩu mwanyona haha tiwe kũndora na matharau. Mukamenya ndio haha ai. Na no ndĩraikia thauti handũ harĩkũ? Kana thiguo? Nĩgetha tũkoragia andũ akĩũria atĩrĩrĩ. Mwaugire nĩ mũgaikia bilioni 50 gũkũ kwa andũ a nduthi. Nĩ mũikĩtie. Thaa ici nĩ ũrona passport. Akoti ya ngirinya. Rĩu ĩrauma cigana? 7. Ya ngiri 12. Ĩrĩa ĩrarĩ 6. Ngiri 12. Rĩu rĩ. Maũndũ maya, Your Excellency, Governor, nĩ mũkwenda mũrore. Tondũ rĩrĩ, nĩ kũnyitanu. Kũnyitanire piũ. Nĩ kũnyitanire kĩ? Ona atumia angĩ nĩ kũra marora haha. Nĩguo. No nĩ tauga atĩrĩrĩ. Bara yothe, Your Excellency. Ndũkanahenio nĩ mũndũ na mĩkora ĩyo yothe ĩgũrigicĩirie hau ũguo. Bara nĩ nda. Nĩkĩ? Nĩ nda. Kana tiguo? Tondũ andũ aya rĩ nĩ marenda kũrera ciana, nĩ marenda gwĩka mũndũ nĩ arenda kũgũra kaburoti. Rora andũ aku wega, wone haro. Na ndũkũnindi mũndũ wa nanja gũka kũbanga wĩra wa mũratha. Githĩ tiguo? Hau. Kei ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Kĩrĩa tũkwenda nĩ unity. Kuma Kiambu, Mount Kenya yothe, Gĩkũyũ, Embu na Meru tũnyita. Na wona twanyitana rĩ maũndũ nĩ makwagĩrĩ. Andũ a nduthi nĩ tũkũmũsupport. Na nĩ tũkũnyitana. Niĩ ona ndikwenda kũmenya wĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Kana wĩ wa bottom up kana wĩ wa kũ kana kũ. Na niĩ tandine teniĩ principal wa Azimio ndĩ haha ndũgamĩrĩire baba. Ndũhagamĩrĩire kĩ? Andũ baba no aragĩkũra ena mĩaka 80. Rĩu nĩkĩo arandũma njũke nakũ? Kana tiguo? Rĩu mũndũ nĩ aikaraga na mũthuri rĩmwe. Nĩgetha akamũhoyaga kĩrĩra. No ti kuga nĩ njĩra njũrĩte. Ndĩ sawa. Ndaigua mũcemanio wa nduthi ndĩha. Ta rĩu rĩ kĩrĩa ngũmwĩra nĩ unity. Tũrute wĩra twĩna kĩ? Unity. Tigai kwenda andũ maume kaunti iria ingĩ Murang'a, Kiambu na kũrĩa kũngĩ gũkũ mokaga kũmũbanga. Rekei andũ mabange maũndũ mao ma inside. Ti kuga atĩ bara ici nĩ irakenia andũ mũno. Tondũ kwĩ tũmũndũ tũngĩ tũracocera bara. Your Excellency kwenda ũria atĩrĩrĩ. Bara ici rĩ no Kiambu, no haha Embu na Meru. Na ndũkaigua bara ici outside Central Province. Nĩkĩ? Haha hena kaũndũ. Hena kĩũndũ. Na mwaingĩrio box ĩyo rĩ mũgĩkora Indian Ocean. Gatigua njũgũ. Rĩu hau mũnyite mũno. Ũguo ngwenda mũnyite gavana wanyu wega. Na ti gavana wanyu nĩ gavana witũ. Niĩ ndĩ wa Kiambu ngoragwo harĩa hetagwo Nduota. Hau mũno. Ũguo kura yakwe ĩngĩ ndarĩ ya gũikia na gũkũ njikagia haha he gavana na hawa mũratha. Gatiguo.
Uguo ni andu abata muno na ma MCA mari urona haha ni andu abata maheo gitio. Ona kanda ino itu iha ino mumirore wega muno. Iyo ni abata. Haha ni ndokaga handu ndaturaga haha. Gavana ndaikara Kamawe. Ndarihaga ciringi 50 guikara Kamawe ngoke hana mugithi uyu ngathi gukoma mwiki. Uguo ni ndi wa before guku jeshi ino ni ndi mioi guku guothe. Ona no ndikwira na maritwa. No riu ri mutigai negene gatiguo mucaria andu representative ha ni njui gavana ni mundu wa bata muno mungimukora wabici ri tariu uguo mwathurwo ta mwaura ri mwaureha riu matiguthio the riu mathio aya mathurwo mathii makore gavana tene tondu ukagira ringi 11 ni wanyita jigua gokeraga 11 akanyuaga cai kuu ofici muri muona gavana tocio ni jigua gavana na rimwe ngiuga ni ngwenda guka chonjo ni ateithio bara ici ni itigano nacio ingi ni cio guruki na itire handu igutwara andu itire handu igutwara ki ni wanyita mundu oko ni athurirwo Kenya Kwanza ni athurirwo Azimio andu ni marute we na matiga maundu maingi ma gutinda magithumbura andu riria mureka uguo ni development murathukia mukonaga mbeca cianyu handu haingi rutire wira ni gucoka iracoka ni undu wa ha gatiguo na riu kiria ngumwira andu aitu mwaruta wira na atongoria aya ni muguthie handu haraihu na mwaremwo ni gukinya kuo ona ni no mundume hana ndacia mani wa Mount Kenya turanyita ni njui ni muigaga ithano muiga ringi mukaiga 500 ngegethina ri na ndirakigio ndire mucara ri to muikijikie kagana mutingejikia riu ni ndiuka kagana kau ni murinjikia no muthi ona nie ri mutikendonyie thiini wa sako eo to nduthi yako na iri o guku nigetha sako eno iretwo ukimwi ategethera ukimwi bodaboda ndwira ngonyitete tari mukingo inyuo na inyuiri ni muracarire ritwa ritari na discipline ona inyuiri riu ri ngukiuga atiriri turutithanie wira na andu ariku he mbeca cikoragwo kuo nyingi muno na tungeikara na atongoria itu wega nituguteithika inegene ritiri handu ritwaraga andu mwai tariu atumia aria maturaga manegenaga kuu nyumba kanegena kuu nyumba makihoyaga magituragia maruri mathumburaga arume ao ri kwao gutikuraga we ni urauga riu ni andu mundu ni akiriririe ona change ndionekaga na muthenya umwe ona mundu atomenyete bafu ona bathroom ni ugire ni urenda kumuruta korenda u ona andu othe kari araika ni araika riu ithuiri gatuikare hau turi na baba no tukauga murute wira na turutithanie wira na inyue gutire supermarket ya Azimio kana ya Kenya Kwanza ciothe tuthiaga handu hariku riu gavana atri rora andu aya wega ici ni cio kura ciaku ciothe tacirora uguo ici ciothe ni ciaku ciothe kathi ciake mena wa muratha na andu acio othe reke tugie thayo thiini wa Kiambu tugie thayo thiini wa Kenya na twiyuria atiriri niki kiratuma haha ni kawira Mwangaza ririgi wa muratha ririgi Moses Kuria ririgi wa iguru ati kario haha centru tio kani mwina hakiri tore ndireyuria we ni murarora mukona oro cio riu ri uguruki wothe uria muru urareho haha centru ona andu aya ri matikiwa intelligence magitwarire mutheko uria rutoi makimwire haha ri hena maundu marathie nambe no uyu uracocera ngo ici ucio kai mutamuge mutweria oko ne nyoke kiringwo mutwe kiehere to ni imwe kana igiri aya marathie macoceire ni ndie na maundu maingi ngwenda mwike uguo i munjire ka ndute kindu kandige ndute kindu kandiki ni uhira wa mandingi ruta kindu agiko mutingi ndeithia kuruta
Nduranyita ndakoretwo ndi boda boda ndi wake nda maithikiri na ki nie ndio ndo itoe na ruti hare njwe ginya nyumba ngeitagwo Mubi House ha ni mumiwe ginya rira guko kware iwanja na rimwe ri ona thirikari ya county ya Kiambu ni mukwenda mukaragia na andu atheri magathia kuoyaga mugunda munene tario mena taito ya maundu mothe nduranyita maga rugiri rugacoka cokio guo